Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kabũi wadi-inĩ ya Mũgũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, mũingĩ wĩyumĩrĩtie kwaranĩria na mũmbunge wao Peter Kĩhũngi megiĩ ũtambia wa thitima ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere gũkũ. Mũmbunge ti Kĩhũngi ekinyĩtie gũkũ gũthũrima ũrĩa wĩra wa ũtambia wa thitima ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, kuona aikari a itũũra rĩrĩ matũrĩte nduma-inĩ. No project ya thitima contractor angĩrĩkia ona njuke ndingĩmenya kana nĩ yateithia andũ kana ndĩnateithia andũ ĩtiguo. Koguo nĩ koretwo ngĩrũmĩrĩra over the whole thigũkũ na ndiendete mũtugo wakwa kũreka project ĩrĩke itokĩte ĩgĩthiĩ na mbere. Wĩra ũyũ ũgĩtabanio nĩ rũhonge rwa ũtambia wa thitima matũũra-inĩ REREC, mĩciĩ makĩria ma 60 arĩyo ĩkũgunĩka wona kwarĩka. Iguĩte complaint cia gũkũ cia neighbors atĩ thitima ndĩkũhetũkĩra gwake gĩthiĩ kwao gwake, so hau nĩ ndamũcokeria ngatho. Aikari magathĩrĩirie tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkũmaruta nduma-inĩ na kũrĩa morĩtio kũnyitagĩrĩra tabarĩra ta ici cia ũthii wa na mbere. Na korwo nĩ canja ta ĩyo ya gũcanja nĩguo mone riũa nĩ tũronaga no maranoga, tondũ rĩngĩ nĩ mathiĩ maiguithanie na mũndũ etĩkĩre kana arege. Rĩu koguo rĩ ithuĩ twĩna gĩkeno mũno itũũra rĩrĩ rĩa Kabũi nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na maendeleo nĩ tũrona nĩ magũthiĩ na mbere. Sasa ikiwa kuna power hapa kila kitu itakuwa sawa sawa, na kukiwa na stima inaonesha sasa viashirio ya kuonesha tumefika ile metro economy. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgũrũ Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Biashara ya pombe.